Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndugo kaunti-inĩ ya Migori, namba ya irathi iria marĩ nacio nĩ nini na ingĩona itikinyĩire ikĩro cia gũikarwo nĩ arutwo. Na kuona marĩ na arutwo matanyihĩire 250, amwe ao mathomagira rungu rwa mĩtĩ maikarĩire mahiga na ngĩthĩ nĩ tondũ wa wagi wa itĩ. Ndugo has got infrastructural challenges. We don't have adequate classrooms. As you can see for yourselves, we have only one permanent classroom and other 4 semi-permanent. Thĩna ũyũ ũrerĩkana ũrĩ mathukuru-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ĩno, arutani makiuga nĩ ũndũ ũtũmĩte ona maremwo nĩ gũkinyanĩria mũtaratara wa mathomo wa CBC. Grade 1 and 2 are learning under 3. So those 2 trees act as the classrooms for those 2 classes. They do have a great challenge during rains because the school also lack adequate desks. So it becomes very difficult for them to learn during rainy season due to the weather challenge. Arutwo a grade ya mbere na ya kerĩ nĩo mahutĩtio mũno nĩ thĩna ũyũ, kũrĩa arutani mambaga kũrũgamia mathomo rĩrĩa kwaura ona kana rĩrĩa riũa rĩakana mũno, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte matigwo thutha kĩmathomo. They have never done much when it comes to infrastructure in schools. So we are facing the challenge, but we are not going to run away from it because the system is here with us. It's being implemented. We just have to adopt and see that we start it whichever way and we'll adjust as we move on. Yeah, but it's a real challenge which I have to admit. Arutani aya marahinyĩrĩria Ministry ya Gĩthomo kwamba kwagĩrithia mĩako na gũtigĩrĩra arutwo marĩ na indo ciothe irabatarania, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũkũhũthio na gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ wa CBC guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.